Mutaratara wa mathomo wa 844 uria wambirie kuhuthika miaka-ini ya 80 guku bururi-ini ni ukoretwo ugumirwo ni mathina matiganite guku andu amwe makiendekithia gwikwo mogaruruku no wa Kenya mena gitumi gia gukungwira amu wona mibango iria igitwo ya kinyanira bururi wahota kugia na mutaratara mweru wa mathomo gwikinya mwaka-ini wa 2018. Mutaratara-ini uyu mathomo maria mendekithitio macukuru-ini ma muthingi ni hamwe na Githungu, Githweri, mathomo ma mucii, urimi, science, mathabu, mathomo ma dini, uini na ucori, mathako, social studies na thiomi ng'eni iria ni murutwo uricaguraga kana ni ekwenda. Macukuru-ini ma secondary mathomo maria mendekithitio ni Githungu, Githweri, mathabu, integrated science, ugima wa mwiri, kothi cia moko, social studies, dini, wonjoria, urimi, muturire na mathako. Kuringana na John Mugo uria ni mutaramu maundu-ini ma githomo, mutaratara uyu ungikinyanira ugukorwo uri uteithio munene. Curriculum ino twinayo ni irafeva o ciana ira njuge thiini wa maundu ma githomo kia muthemba uyu no ni tuya ati uria andu mombitwo ni Ngai tumbitwo undu ngurani na mundu ni ari kiheo giake koguo undu ucio urendekithia wa curriculum njeru ni ati gukoragwo ati kiheo kia mwana wothe kina space thiini wa cukuru nigetha ahote go promote. No mutaratara uyu kwamba kugerio utanarutithio wira kwi cukuru igukorwo igithurwo thiini wa 2017 nigetha kuhote gwiko kindu gitagwo pilot kana kugeria kana maundu macio marekika ni mega na arutani nao makorwo magithomithio thiini wa mwaka wa 2017 na makoiga ati mwaka wa 2018 nire marona curriculum ino njeru ta igakorwo igithie thiini wa cukuru ciothe. Mibango-ini iria igitwo ni Ministry ya Githomo iguru ria mutaratara uyu yakinyanira thutha wa miaka 2 ugakorwo uri muthia wa mutaratara wa 844 uria uhuthukite kwa ihinda ria makiria ma miaka 30. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.